Geithika muno mureri wakwa wa Gukua Gikeno TV umuthi ari tariki 13 mweri naguo ni wa 10 mwakani wa 2024 muthenya uria twakorwo tukiamukira ndumiriri ya kieha muno makiria nie ngiguthomera mohoro maya njitagwo Mary Munjiru wa Mugai kaige andu aingi makinanagia triple M favored no uguo ndakorwo ngiambiriria mohoro ma muthenya wa umuthi undu uyu kana rita ria mbere guthoma mohoro na njira ikihana uguo ndathomire kuri uguo mwena wa kana cecenini ya Gicicio FM ni mundu ria wakorirwo akihe kanya kau ni mundu gwitwo Martin Kihara wa Gathua. He was my boss. In every examination center, as is required by the NEC, we've deployed 2 armed officers. Aruto eri akirathi gia kanana gukua ndemu-ini ya Theta Gatundu. Minister Moses Kuria guteterwo na ndundu ya athuri a Gikuyu kuria aciari gutara tuhitwo. Ni thaa 3 cia utuku ni mwihoko wakwa ugutindia thayo njitikiria ngunyitio geni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithia maria matinda makihanika guku bururi-ini ona ningi nja ya bururi-ini ritwa riakwa ni Mary Munjiru wa Mugai. Tukwambiriria na ripoti cia kieha rucini rwa umuthi tukiamukira ripoti ya kieha muno makiria ati ni arikitie kuhuruka. Ngiambiriria na gutumana ndumiriri ciakwa cia macakaya Ngai ahe family yake thayo ahonie kironda thiini wa ngoro ciao na atuike wa kumahe thayo utangitaririka tondu noye uguraragia na agakorwo akihonia kironda kiu. My boss, rest in peace. Ngai akuhe thayo. Tukembiriria ndimumenyithie maria marakihiuhia nenda cia ukinyaniria ni ati Mûtangathi wa miaka mingi na uria wari muthomi wa mohoro kwa ceceni ya Inoro FM na ceceni nyingi uria uikaine ta Martin Kihara wa Gathua ni arikitie kuhuruka. Martin Kihara wa Gathua ararikiriirie ceceni-ini ya Kayo FM kunikwa arakoragwo agithoma mohoro na nie arakiri ona munene kundu kou anakorwo ari head of radio ceceni cigitiganite ta kuu ndakwira ceceni-ini ya Gicicio FM anakorwo ari mentor na wa aingi thiini wa industry no tondu ni agikarite kwa ihinda iraya. Arakwire akiamukira urigiti thibitari-ini munene wa KU Rifaro na kuragituika ati arari na murimu wa cancer na akoretwo akirigitirwo kwa ihinda riu na muthenya wa ira gugitukirira ni kurakwirwo poster ciranyagagio nenda-ini cia ukinyaniria andu makihoywo makorwo makimuteithiriria kuriha biro ya thibitari amu niguo arakorirwo agitengerio ICU ari na thina wa kuhihia na hau uguo niho arakorirwo akihurukira. Na shumia nini hetuku ni arakoretwo kana andu a family marakoretwo makihoya mafans undu mwena andu a wendi mwega makorwo magikinya kuregwo thibitari-ini wa KU Rifaro nigetha makorwo makimuteithiriria na njira ya kudonate thakame tondu ni rakiagite mwiri-ini wake. Tugukorwo ngimumenyithia hihi ni cancer ya muthemba uriku irakoragwo ikimuthinia. Na Martin Kihara wa Gathua arari mentor wa aingi ananyitirira njata nyingi iria ciri thiini wa media industry kwa ihinda riri na koguo muno media personalities ni twakorwo tukiurwo ni gitugi gia fata muno mundu urari na kioneki mundu urari na goodwill kuri upcoming mundu wothe ungirathire agirari munene handu ndungirathire akuime internship koguo ni anyitite andu aingi guoko na agakorwo akimateithia na arari na kioneki kinene muno makiria aciarirwo kuri uguo mwena wa Kieni ako gicigo kia ubunge gia Kieni kuri uguo ni county ya Nyeri na kaingi taguo ndamwira ndana interact nake ni atwiraga ati ari na matanya na kioneki ya gukarugama kana gutwika mutongoria mwena ucio na koguo 2027 Gen Z kana andu aingi ni maramwite ni magakorwo makimuhegete ni amu ni arari na utongoria thiini wake na ceceni o yothe iria arathiaga kuma auma Inoro FM arathiaga agatuo mutongoria agatuo head of radio agatuo munene wa handu hau ni arari na utongoria mwega muno makiria. Na
Nigukorwo ni akoretwo kwa ihinda inene thini wa media industry, amemerekia ingi undu umwe na Kikuyu celebrities ni mokite na njira nene thini wa nenda social ukinyaniria na magakorwo makimucakaya ta mundu njamba na mundu urakiendete wira wake. Na tukiambiriria na mundu gwitwo Kiengei ni aramucakaya ta mundu urendete urumwe na mundu urari na wendo muingi muno makiria. Na ngikuotia uria akorirwo akiandika thini wa Facebook page yake ni ati a day comes when something hits hard. I remember one day after our night shows, we had a moment together with my senior brother Martin Dungu Kamade, and these were your words. Nituturie iwedo tondu rucio ni rwa Ngai. Rest in peace my friend and colleague Kihara wa Gathua, former Inoro FM newscaster. Iyo ni ndumiriri ya Bishop Kiengei wa kanitha wa JCM agicakaya Mûtangathi Kihara wa Gathua. Ungi nake uri onake no mumemerekia na gwa kahinda gaka ari kurigwo mwena wa Inoro TV ni mundu gwitwo Wakarura wa Nyutu, akiuga ati onake anatuika boss wake. Ni ngwirire ati ndari kurigwo cecenini ya Gicicio FM na Wakarura wa Nyutu onake ari presenter kundu kou na agakorwo akiuga ati he was my former boss at Gicicio FM, a colleague and a friend. On Tuesday I went to see him and the first question he asked me was, mucii munene uhana atia? He was referring to Inoro TV. I told him nikwega and he added ko nikwega fio. Today in the morning you have rested. Huroko horo Kihara. This has hurt me deeply. Hii imeniumiza sana. Agakorwo agikira mbica yake hau na kiha kingi muno makiria. Onake ni arakoretwo ari umwe wa aria marakoragwo magipost makiuga ati Kihara wa Gathua ni arenda medical appeal, na koguo agekira pay bill yake hau. Go ni gukorwo ngimuthomera pay bill ni amu ona biro ya thibitari irio kiri o iguru muno makiria. Ogenake ni mundu gwitwo Wanjiku wa Francis. Uyu ni mundu murata ma hakuhe undu mwe na mundu wa family, na thiko nini kana ciumia nini ni atwarire muheshimiwa kanini kega. Uyu ni mubunge wa tene wa gicigo giki kia ubunge gia Kieni, na aramutwara ngina thibitari-ini wa KU Rifaro nigetha magakorwo magicerera Kihara wa Gathua. Na koguo ni umwe wa andu aria mahutetio ni gikuo giki na njira nene, na murata wake ni ageretie gutariria uria arakorirwo akiamukira uria amukirire ndumiriri ino rucini rwa umuthi na akorwo akiandika uria aretwo Nyawira wa Kariuki akorwo akiandika aiga, I woke up to find 10 missed call from Shiko. Immediately I started shaking with fear. I didn't know why. We were going to KU Referral to visit Kihara wa Gathua at the afternoon. Why was she calling me so early? I asked myself. Yani ile uoga I had calling her back was unexplainable, only for her to tell me hatutenda hospitali afternoon. Kihara ameenda. I was not ready for such news. My heart goes to our young family and his brothers and sisters. More so Wajikua Francis, fly high with angels, brother. Rest in peace Kihara. Ucio ni mundu gwitwo Nyawira wa Kariuki. Ugenake ni mundu gwitwo Moses Gige. Uyu ni wa Inoro FM na akorwo akiandika ni amumana rutithania wira nake akorwo akiandika, it's a dark Sunday. Cancer has taken off the life of Kihara wa Gathua. May he rest in peace. Help us clear the hospital bill through pay bill number 805-9241. Hiyo ndio pay bill number 805-9241. Account number wadeke Martin Kihara wa Gathua. Ucio ni mundu wetwo Moses Ngige na ni ashakaete Kihara wa Gathua. Ugenake ni mundu wetwo
mundu gwitwo Macharia wa Ngui Prince uyu nake onake twakirutithanagia wira nake kuri uguo mwena wa Mount Kenya TV undu mwena Gicicio FM na korwa akiandikana kumushakaya onake ari boss wake. A veteran has rested, an icon has rested. Mzee wa kazi, you have served the country diligently with vigor and zeal. You fought a good fight, you had finished the race. Rest in peace our mentor and friend Kihara wa Gathua. To my friend agakorwa kiwish adwa family yake thayo na condolences kuri adwa family na akorwa akimatag handu hau. Ungi nake ni mundu gwitwo Ngugi wa Karanja onake ni ashakaite ndimuthomere mundu gwitwo Ngugi wa Karanja. Uyu ni mama wa Murio akoragwa kimemerekia kuri mwena wa YouTube. Na akorwa kiuga very sad morning, a legend has gone to be with the Lord. Rest in peace Kihara wa Gathua, former Inoro FM presenter. Ucio ni mundu gwitwo Ngugi wa Karanja amemerekie ni aige apa pasi mofeje muthoni wa Kiruba aria othe makoretwo makimushakaya ni amu managerera moko-ini ma legend Kihara wa Gathua. Ni ndeto onani mwenyewe ndikirindiragetekia no tugakorwo tukiwish andu a family kuhona kwa na ihenya Ngai amahe thayo ni amu mwaka muhetuku itanariganirwo riboti no yo yakihayoka o mwaka mwetu last year nitwanyitanire mumu wao ni akorwa kihuruka na wakahinda gaka ni akorwa kihuruka. So it's very sad kuri andu a family na tukahoya Ngai akimahe thayo na honie ngoro ciao. Na kuma guku gwa Gikeno TV tukauga aroma makwega kuraga Ngai amuhe kihuruko gitathiraga na tugacemania rege. Matemo mamo horona gonyite ugani ni gitagwo Mzee wa kazi Kihara wa Gathua. Mihango ya kuyuria ithenya ria gituro kia mucirithania munene no irathie na mbere wira uyu gitongonero ruhonge rwa motungata ma ucirithania JSC. Ithenya riri rirayurio thutha wa wari mucirithania munene David Maraga guthii retire. Mihango ya wira thirikari ni cia county ria koretwo hotomete iguru ya kwaga mbeca ri wirorete kwarahuka thutha wa ikaro gia Senate kuhitukia watho wa kugaira thirikari ici mbeca cia mahuthiro mwaka-ini wa wonjorithia wa 2021 kinyagia 2022. Itemi-ini riri gikaro gia Senate kirahitukirie muigana wa ciringi bilioni 370. Kigina giki ni kirongereirwo na muigana wa ciringi bilioni 50 thutha ngucanio cia ihinda iraya gatagati-ini ga thirikari cia county ndumwe na bunge ya Senate na bunge ya bururi. Na kuja ya bururi andu matanyihire 38 ni makuire kurumirira mutino wa meri nini kana gataruka ya kahofaneirio ni mutino wa bururi na wa Djibouti. Acio makuireire mutino-ini uyu ni ethari aria marekwirwo makwerekagĩra bururi-ini wa Yemen guthii gucaria mawira ma oro muthenya. Matemo mangi una cihanda thaa 3 rucini ruru. Ni njitagwo Mzee wa kazi Kihara wa Gathua. Macio ni mohoro maito ma muthenya wa umuthi. Ni njitikaga Mary Munjiro wa Mugai. Tucemanie thini wa mohoro maito ma itha riu ringi. Uguo niguo twakoragwo tukirikia mohoro kuri mwena wa Gicicio FM riria ari boss wakwa Huroko Horo Kihara wa Gathua.